ng'ombe ithia mathaa 24 ina muruki na cycle yayo ithia after 21 days. Koguo murimi ni abatio kwa akimonita ng'ombe yake wega muno. Netha igithie thiko ya 28 ni ora ng'ombe yo icokagira muruki after 21 days igacokera, after 21 days igacokera. To tuga ng'ombe watu kuhe ng'ombe ndume tumia na interval ya mathaa 12 to 18 hours. Hani wakati kwa tufatie kwa tukihena ng'ombe ndume. Koguo tuga tugithoma twera ng'ombe kuhe ndume tetagwo AMPM rule. Koguo ng'ombe ya rucini tumehe hwaini, yajia hwaini tumehe kiroko. Wabere ng'ombe teno kia kumenya ni enda ndume ri nitura maundu maige muno. Ng'ombe ringi ni ukora niranithira kwania. Iyo ni sign ya mbere. Sign ya keri ng'ombe ni ukirugira ng'ombe ringi. Sign ya gatatu ni uhoro wa kuruta giko. Ng'ombe irenda ndume ni ukumikora ikiuta discharge na kuthutha. Ng'ombe iyo ni sign ya kunia ng'ombe ni irenda ndume. Sign ingi ya kana ni uhoro wa kuibana kuria thutha. Ng'ombe ina muruki ndagitari we mwenye ni akahota guthina kuria thutha. Agithi kuhe ng'ombe ndume ni akomera na kuthutha. Ni ko swollen. Yacoka ko ndune na kuthutha. Ng'ombe once ya heo mbegu ni uragaga thutha wa thiku ithatu. Ng'ombe ĩyo ina muruki hena hormone ira controlaga ina muruki itago estrogen hormone. Hormone yo ikara mwiri ni ikara thiku igiri. He hormone ingi coka egoka after 3 days. Ng'ombe ya heo mbegu he hormone ingi yoka kana hiyo no kondina heo mbegu thutha wa thiku ithatu cycle ĩyo ĩngĩ ni yukaga na yoka to hormone ile itiga to ikara handu hamwe. Hormone iyo itago progesterone hormone. Hormone iyo yoka itiga to ikara handu hamwe ithi iga fight ikauma in form of blood ithakame. Na niho murimi atukanaga karigo riu ri ng'ombe no ri ti ng'ombe yakwa ni oraga wakigwa ti kana hihi giki aresi murimi aresi ni kiki hihi oraga to mbegu wa mehekera wa mehe ndi kindu ati gigicoka gituke kirapture kana giturike kiuma in form of blood. Kuo thakame itago metastral bleeding yoka after 3 days. Riu ng'ombe ya ina thiko 3 days to murimi akuhuria thimu kamwe riu ri ukobidi wetere after 21 days. Arajugira cycle yayo ithi after 21 days. After 21 days igia gucokera nitira murimi atuke patient eterere to wabe tutira kuhutia ng'ombe yo tainite mieri 3 ni first trimester to ng'ombe kuna trimester 3 trimester ya mbere kwa ithi ya mieri 3 trimester yake ya mieri 3 kuma mweri wa 3 ngia mweri wa 6 ege kuma mweri wa 6 ngia mweri wa 9 o ni guteta mutongi wa nitrogen na mutongi uyu niko he kindu kwa wikito ha thiini ito liquid nitrogen ni wona ikiumbuka thiini wa mutongi uyu hena to goblet ha thiini iyo tumita canister iyo ni ko ikua mbegu gucia ni ona mbegu ha thiini ni kuna hena kindu kiromboka iyo ni nitrogen ni iromboka riu iyo na iyo ni preserve mbegu ha ano ina miaka 10 mbegu i preserve to hau kiria gigia bata muno ni ugatigirira ati mbegu iyo ni igeto na njira ria igwete neno ni jukumu ya ndagitari ahakikishe mbegu yake ni njige wega to hihi no kwa ari thina umwe wa gutuma ng'ombe yaku ahe mbegu ikakugwatia ni mure ko ihehu muno to ko i negative 196 degrees kuheha kugo mbegu ikarite hau mbegu yo ni oki nugu ali matikome makini ya marahero ng'ombe ciao mbegu matiko makibutha kuona kana hihi kuna kiuta gikiratoga to murimi ni no ahote ku detect na ihenya kwi arimi ya serious wa mbere moment wa somora nyamu ino ni ko kana gwatoga agira gutina toga kiu ni kiuria kimafatie kwiyuria aige ni gukira matiko makaya kumenya ng'ombe yako kugo hihi ndungimenya kana hihi ni thina umwe hihi watuma ng'ombe biru. Kuringana na mutaaramu uria uhegereire maundu megie mahiu Mbugua wa Munyua gicunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa arĩmi arĩa ng'ombe cio itakoragwo ikinyitia ndume ni gukorwo matikoragwo magitaukirwo wega harĩa ng'ombe ciao cianjĩrĩirie kwania na harĩa marenda gukorwo makihera ng'ombe ciao ndume. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, tabarĩra ya Gacĩra ũrĩmi-inĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kagaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.